except with the authority of the president. Akiaria hindi ya kuhitithio kwa wakiri mweru wa thirikari Shadrack Mose, mutongoria wa bururi ugite thirikari yake ricemba kugitira muingi wa bururi na indo ciao guku agititirithia ndeguitikiria bururi uharuke rungu rwa wathani wake. Akiaria ciĩgiĩ mateta ma ngwataniro ya Azimio maria macũngĩrĩire gũtabanio kwa mirurungano, President ugite nĩ nginyagia gatiba ya bururi ithingatwo hatarĩ mũthutũkanio wa ikĩro cia andũ na wende kwaria na Raila Odinga nja wa gatiba ya bururi. I will ensure as president that this country is governed by the rule of law and nothing extra legal, nothing extra constitutional, nothing outside the law is going to be part of what we do as a nation. Akiaria ciĩgiĩ kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya IEBC, President ugite kwa guthingata na kũrũmĩrĩra gatiba ya bururi na mawatho maria magathĩkĩtwo kwahota gũcũngĩrĩra tũkai tũtarĩ hutĩkaga ona tũna watho. Rĩu akiuga mũndũ ũtaiganĩire nĩ watho ũrĩa ũrĩ kuo athingate njĩra cia kĩwatho gũcenjia watho ũcio. Because allowing ourselves to operate outside the law is actually condoning impunity, and there is no end to it. Once we go that slippery route, it could end anywhere. Okaide-inĩ ũkau mũnini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua nĩ ũrĩtie mutongoria wa mungethaniro Raila Odinga ateanĩrie mirurungano yake kuona nĩ ĩrahotomia ũtonga wa bururi na kũharagania mĩhang'o ya o mũthenya ya gwetha ũboco kũrĩ mũingĩ wa bururi. They cannot ask the children of poor people to get involved in violence when their own children are in safety in the East African Legislative Assembly in Arusha. It is not fair, it is not right. Akiaria arĩ mwena wa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari cia Amerika na Ukraine, Rigathi ugĩte mirurungano ya Raila nĩ ĩcũngĩrĩire bururi gũthiĩ hathara ya makĩria ma bilioni 2 kumana na kũhingwo kwa matuka gũkũ Nairobi. Rĩu akiuga Raila arongoreirie kũhotomia ũtonga wa bururi. The economy had begun showing signs of recovery, and we were getting a lot of affirmation from international financial players and no other partners. But the events that are being organized by the opposition is not good. Okaide-inĩ ũkau atongoria matiganĩte kuma mwaho wa Kenya Kwanza nĩ magĩire kĩene mirurungano ya Raila, rĩu makĩenda kuithio ngarama ya ũthũkangia wa indo ũrĩa ũtabanirio nĩ arũrũngani. I want to ask Raila Amolo Odinga, if we continue at this rate, that now we are chasing away investors, we are chasing away the tourists, where are we going to get money to recover our economy? Atongoria nĩ mathiĩte na mbere kũria thirikari ya President Ruto ĩgacĩrithie ũgitĩri wa mũingĩ na thayũ wa bururi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.